tunasema ati hatari kindu turihite na tikuagerera, tunasema ati ona vile amefanya Mungu. A very good morning. Tafarana ne agosha jambo. Hey, good morning, and a good morning, female radio presenter of the year. Good morning, kuma metapaini kameme kayo kamoike, nieke tawo chamkada bana toena. Female radio presenter of the year. Wapi kalele wewe? Ni kweli Mungu amefanya mambo, amefanya maajabu. Rosina roro wa mode tukaneta muno. Nego tugaga itogo esierera. The Mulima Queen. Oh. Thank you so much. Muthoni wa Kirumba baby top. Female radio presenter of the year. We take this opportunity to honor you. The third ne gathafari. Morigore ho studio. Ne ondo aria mataragetekia metekie. Yes, ikarai bega muhurwo bica. Eno etagwo East Africa Star Brands. Neo mara tuga baby T na Gerenwa. Ya female radio presenter of the year. Yeah, in recognition of your captivating voice, engaging content, and significant influence on the airwaves, beloved and respected figure in radio broadcasting. Chief Executive Officer, Star Brands East Africa, Bwana John Benson. Hey! Wow, glory to God. Glory and honor to God. Rekehutie. Atumia sio kemakehe moga garirikano. Oh, wow. We are so happy for you, baby top. Wow, this is amazing. And this there's another one. Yes. Oh, we receive for kameme. Yes, and now the Star Brand 2025 is proudly conferred upon Kameme Kayokamoige, top vernacular radio station in the central region. Mulima! Yes! Woo! Yes, hallelujah. Glory to God. On behalf of Kameme. CEO wa Star Brand. Yes. Newe John Benson. Akahura signature yake hau. Thank you. Ateithue Kameme. And all the glory. Ne ithuĩ tũtongoretie. And all the glory. To God. To God. All glory to God. Amen. Amen. Wow. Amen. Amen. Thank you. Ndona hena kangi haria. Nĩciũkire. Nĩciũke. Sai nĩguo sai. Gũtirĩ sai ũngĩ. Mũndũ gũtirĩ sai ũranyuo. Sai ũrĩa wekuo mtazamaji msikilizaji. Nishike vizuri. Yeah. Yeah. All right. Umeangusa. Yeah. Mtazamaji msikilizaji, kimoda wetu. Jangiridosi aka Baby T siku ya leo anapewa Ngerenwa. Mami usilie. Shazoea sasa kidogo. Na Ngerenwa ndio hii ya female radio presenter of the year. Tupigane kalala. Wapi kalala wewe? Congratulations. 2025 has been good to you. Thank you. 2025. It has been so kind to me. Yeah, it has been so kind to you. Wow. Todo orere wa umasiato. Otanare kadiana iheo. Gekera kionde gioka. Oh my. O hendio. Gekere kagoka. Newe ocio no oboka. Daddy Jeremiah. Daddy Jeremiah. Wow. Woi, congratulations baby team. Mathuria matikiario na itare nderaria. Nyambe mire. Mathondekere ikamero gaka tafadhali. Batia hau. Tukwambia nao. Tukwambia na CEO. Oh, ima. Wow.
Kwa marĩtwa njĩtagwo John Benson. Yes. Na nĩ CEO wa kambuni ĩtagwo Starbrands East Africa. Yes. Na wĩra witũ nĩ wa gũtuga andũ arĩa mekĩte wega mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Individuals na makambuni. Yes. Na ũmũthĩ nĩ tũrĩ akenu nĩ gũka gũtuga Kameme FM ĩrĩa ĩranominatirwo as the topmost vernacular radio station in the Central Region. Amen. Na bado Baby Top aranominatwo as the female presenter of the year. Oh my father. Hallelujah. Amen. Yes. Tukenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na tũrĩ akenu mũno. Amen. Na nĩ ngũkĩ introduce my team na tũgĩũkĩte nao with my co-director na Kegwete. Yes. Thank you. Njĩtagwo Kĩmondo Martin. Yes. Ndakena mũno nĩ gũkuona BBT, mũndũ wĩtwo Chef Gathemba, na nĩtwakena mũno nĩ gũkinya gũkũ wa Kameme. Finally nĩtwa deliver. Thank you. We wish nĩ warĩ ku event ni andũ magwetereire mũno by the way. Nĩgũcũnga mũhera twarĩkia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ wega ũgekinyia. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mũrona no kũhotana. Amen. Amen. Ndirona to kũhotwo, ndirona mũndũ ũngĩ kũruta. Amen. Tondũ ũrĩa ũrarĩ thutha waku rĩ arĩ haraihu. Oguo ikara na hau tamani. Oguo no tũrerĩgĩrĩra ona next year no ũgakorwo ũkĩhota ngerenwa ĩno na tũgagĩkwĩra congratulations na ũndũ ũmwe na Kameme FM nĩ wĩra mwega mũrathiĩ na mbere na kũruta. Na Chef Gathemba hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũkarora line yake kana female team master of the year. Nĩgetha atige gũtigwo na thutha mũno, ndakahane wĩra wake tarĩ wa kũhe andũ cai. No nginya nake tumurore nigetha ona cai wake ũgĩkorwo na faida. Next year nĩ tũkarora maũndũ wega. God is faithful. Thank you very much. There's another gentleman. Hena mũndũ ũngĩ ũrĩ haha na angĩakorwo ũkĩgweta kaũndũ. Yes, habari zenu? Mzuri sana. Niĩ na njĩtagwo Gĩthĩnji Kĩmondo. Yes. Na tũgĩkenete nĩ gũkorwo gũkũ gwa Kameme na tũgagĩcokia ngatho nĩ gũkorwo atĩ nĩ mũtuĩkĩte wa kwĩhotanĩra na tũkawici atĩ ona tũgĩthiĩ na hau na mbere Kameme no ĩgũthiĩ na mbere na kwĩhotanĩra. Na Baby Top, congratulations. We wish you all the best as you continue doing the good work that you are doing. Oh, thank you. Asante sana. I appreciate it. Thank you. Glory to God. Glory be to Amen. Very good. Good morning. To you. Congratulations. Thank you. Mwĩroreri wa Kameme FM Na mũthikĩrĩria. na mũthikĩrĩria nĩ rĩu ndĩna rĩake na Stacy haha. Stacy haha mana mũgake mũgerio nake avoterwo. Njĩtagwo Ndung'ũ Yeah. baba watoto wasome. Yes. Mũmemba mũnene mũno wa Kameme FM Yes. wa mĩaka mĩingĩ. Rĩu niĩ ndekinyia ndĩtarĩ arĩa maroraga kura ciaku. Wow. Ciaikio nĩ niĩ warĩa mamenyaga kana nira no amenyeria citikaiywo. Oh, thank you. Rĩu nĩkĩo rĩu ndagĩũka ngĩrangĩrĩte gĩkombe gĩkĩ ndigĩrĩre nĩ gĩakinya. Thank you. And I'm so proud of you. Thank you so We are much. so proud of you. Yes. Na no kwenda tu gũikara tũgĩkũhoyagĩra ũthio na mbere ũkĩgacagĩra Thank you. nĩ tondũ favor ya Ngai ĩ hamwe nawe. Glory be to God. Congratulations. Amen. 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 Bwana CEO he kaũndũ ũngĩenda kuongerera? Ingĩenda gwĩcokia ngatho mũno na nĩ ũndũ wa gũkĩamũkĩrwo wega na wĩra ũrĩa tũraruta ona ithuĩ nĩ tũrathiĩ tũkĩwonaga tondũ wĩra witũ nĩ wa gũtuga andũ na rĩrĩa watuga andũ Ngai nake nĩ akenaga. Na ngenda gũcokeria mũkenya wothe wavũtĩire Kameme, wavũtĩire BBT na makambuni marĩa mangĩ na andũ arĩa angĩ ngatho na mũthio na mbere na kũnyitĩrĩra na identify talents na ithuĩ wĩra witũ nĩ tũrĩũkaga tũga confer accolades on them. Asanteni sana. Wow, wow, wow. Congratulations once again, Baby T. We celebrate you as our own and we love you so much. Niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa magũikĩirie kura. Na we celebrate you nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai ekĩte mũtũrĩre-inĩ waku. Niĩ ndĩ ta team master ndenda gũkuoya mweke ũyũ ngwĩre congratulations na ngwĩre favor igũrũ rĩaku o ũguo CEO auga na niĩ nĩ njũĩ na nĩ nyonete tondũ nĩ tumagaraga nawe na nĩ njũĩ ũguo atĩ Ngai hamwe nawe. Yes, Emmanuel. God is with you. Amen. Stacy he kaũndũ ũngĩenda kwĩra mũkũrũ sti? Mũkũrũ atanaria. Mũkũrũ atanaria thutha arakinyĩrwo nĩ mũkũrũ arie.
Of course. Yes. Mami, Yes. congratulations. Thank you. Ino ti award o guo. Ni undu wa impact ri ukoretwo na njira ati nä gå mwä ra å rä a kokonata njä wega award ino ri ndunaheo uguo ti ati nä ragire må ndå å ngä wa kå heo waheo because you deserve it nä å ndå wa wä ra mwega å rä a å rutaga nä å ndå wa å rä a å nyitagä rä ra andå nä å ndå wa å rä a å memerekagia you are the female presenter of the year. Wow. You are impactful. Thank you. Ngai arothi na mbere na gå tongoria in whatever you do. Amen. Ona korwo nä kå rarä na ya female top female må ndå wa gå thondekania andå arä a me hakuhä nake nä atå bangaga Må ndå wa kå banga Thank you so much. witwa top female mufangania of the year. Hiyo ningekupatia right away. So we take this opportunity to give you an opportunity to say something. Wa mbere oh my njokerie Ngai ngatho Amen. njuge ngumo na ũgooci ti ciakwa nĩ cia Ngai. Amen. Na wa kerĩ ngerenwa ĩno njĩre mũthikĩrĩrie congratulations. Amen. Ĩno nĩ ya mũthikĩrĩria ĩno ti niĩ. Ũyũ wĩ haha ũyũ wa Kirumba ũyũ nĩ wa mũthikĩrĩria nĩo manjĩkĩrĩte raini ndahũgũka makateng'erania nani nginya kũrĩa Mambarita ndatĩra makarehe thĩna ndaugĩrĩria makanjĩraria wega ndatuhũka makanjĩra wĩna ngoma ndeka wega magatambia taira ndĩmacokerie ngatho nĩ andũ maragarũra cabaci na njĩra njega mũno magĩkĩra kwa mwaki makahoria gĩkombe gĩkĩ ti gĩakwa koguo gĩkĩ nĩ nguoya opportunity ĩno njĩre mũthikĩrĩria kuma ngoro yakwa gĩtina ati congratulations for this win. This one is yours. Next year you'll win and you'll continue winning. Na makiria Ngai atuhe kunyiha. Ati Ngai atwambararia na atugocithia uguo atugocithia na agatuhimbaruria ucio na favor tondu ni yake na ithuĩ twinyihie. Koguo ndĩniĩ athikĩrĩria aitũ team Canjamũka ahotania ngerenwa ĩno athikĩrĩria tunyihĩre Ngai tondu ni atugocithia. Koguo thank you so much. And I'll take this opportunity once again kumucokeria ngatho athikĩrĩria nĩ kũhotana gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa mũthikĩrĩria wa gũcanjamũka na wa kameme kayũ ka mũingĩ gĩkĩ ti gĩakwa. Koguo congratulations my dear listener. Amen. Thank you for those wise words. Tukauga ona ithuĩ thengio mũno kũrĩ mũthikĩrĩria witũ nĩma oguo waiga. Her win is our win. Of course. Yes. Muthikĩrĩria win yake nĩ win witũ. Nĩ win itũ. Thank you. Amen. Thank you so much. Wow. Congratulations.
Thank you so much. Glory be to our Father. Thank you muno. Thank you muno, Ngai. Nĩ tondũ wewe Ngai mwega. Nĩ twakũgoca na nĩ twakũhoya. Na macio maingĩ na mega watuĩka na maingĩ muno. Nĩ twagũthaitha na twakũhoya. Nĩ twĩtĩkĩrĩte nĩ watuĩka wega. Thank you so much. And once again, congratulations to you. Muthikĩrĩria wa gũcanjamũka, muthikĩrĩria wa kameme kayo ka mũingĩ. That is your win. Karibu sana, niĩ njĩtagwo Baby Top. Nĩngeire maĩnda. Congratulations, Baby Top. Congratulations to you. Thank you. Ĩno nĩ itũ. Na tũgacokeria Ngai ngatho. Amen. Nĩgetha rĩrĩa mekũgũrũka nĩ magũrũkaga tũgwetagĩrĩra geni mathiĩ. Nĩgetha rĩrĩa mekũgũrũka. Maje kuga, we nĩ wanja kũruma na we gĩkombe kĩu tũtingĩra kũire we. Mamenye nĩ gitũ twĩ nao. Nĩ gitũ ithuothe. Nĩ kĩao rĩu ithuĩ tũkamanyitĩra. Yes. Koguo thank you so much. Thank you. Na Ngai athiĩ na mbere na gũgwĩka wega mũthikĩrĩria. Amen. Na rĩu ũhotanĩte. Kwanza mid-month. Yes. Ũrenda kũnjĩra ndũkũhotana September ĩthire na ũnine mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ tũrarĩkia tũrĩ ahotani. Ũkĩrĩ mũhotani. 2025 tũrarĩkia tũrĩ ahotani. This is your win. Yes. It is your win. And your win is our win. Ire ndĩraigua kũrarĩ mũbira. Na ahotani arĩa marahotanire maretagwo Man City. Ti Haaland ũrahotanire. Nĩ Man City. Yothe nĩwe ĩrahotanire. Nĩ arĩa megũkũ Kenya. Matarĩ mathi kũu kũragĩrwo mũbira. Koguo hotani ũyũ rĩ. Yes. Nĩ ndagũcokera na ndakwĩra. Nĩ wa kũmũthikĩrĩria. Thank you. Thank you. And glory be to God. Yes, good morning. Ũraigua atĩa? Goca. Kando ya matagĩtwĩkĩrĩte handabu. Nginya makarĩa matunda. Rĩu nĩ matunda mararĩa. Maru nĩ matunda. Atarĩ mũthikĩrĩria. Matunda ma gũtũiga raini. Twaranaga nawe ũguo. Twaikara raini. Kuja hapa wewe. Kuja wewe uko na mood swing. Ũratĩra atĩa wĩra ũtakuga kagũrũkaga. Kuja hapa. Na wahotana magagwĩka ũguo. Koguo nĩ andũ ega. Amen. God bless you so much. Amen and amen. Tũrĩ na mbiru. Nĩguo ndarigwo atĩ tũcirehe. Twambe tũcokerie Nyahururu ngatho tũriganĩirwo. Ui ma Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie. Nyahururu no na inyuĩ mũrĩ a Kismat. Inyuĩ mũkĩrĩ andũ wa bata Nyahururu. Tuokire mũthenya wa Friday. Yes. Na nĩ twanjirie tabarĩra ya gũcanjamũka tũcereirwo na njĩra njega mũno. Hakuhĩ mathaa merĩ. Tondũ ngoma nake njigua arĩ mũraika nĩ mũndũ mũru. Akĩmenya maku arenda gũtũconorera gwitũ mama. Tũkĩanjia thaa thita na nuthu. Yes. No nĩ twahingũrire Total Energies. Nyonjoro, God bless you so much, na Total Energies opposite Riverside. Yes. Nyahururu. Yes. Agĩcoka agĩikara ũguo ngoma Ngai akĩmenya ũyũ no nginya ndĩmũrũnde. Ngũmũrũnda na mbura. Ngai akiuria mbura ningĩ. Gakĩringana wega gakũrathima. Gakĩringana ningĩ wega. Karĩa gatĩri ũhuhie. Ngai akiuga andũ aya to nĩ makwendete gũconorwo nĩ ndaimono. Rĩu nĩ niĩ ndĩrenda rĩu mumĩre na njĩra njega. Reke nyambe thambie. Aikaria Nyahururu na matũra marĩa marigicĩire makĩyumĩria wega, makĩinĩrwo nĩ 90k kamso. Yes, surprise. Surprise guest, thank you so much. Tony Young, Karaiko Master, arĩa othe meyumĩririe, arĩa othe matũmire tabarĩra ya gũcanjamũka ĩkinyanĩre. Kuma rũcinĩ nĩ twarĩ na governor wa Laikipia Irongo, nĩ twarĩ na senator Metho, na arĩa othe mekinyirie kũu, the management ya Total Energies Riverside Mall, acio othe mũndũ ũgwĩtwo Kĩero na arĩa angĩ othe matũmire mĩbango ĩyo ĩkinyanĩre. God bless you so much. Petans, of course, nĩ matũheire turera yao. Asante sana. Thank you so much. Nyahururu tutikahota kũgĩra kĩheo kĩrĩa kĩanyu, tutiahotire kũmũgerera kĩheo, no nake Ngai no kĩarehwo nginya mũciĩ. Ũmenya we mũndũ mwareherwo gũkũ mũciĩ. Tũkĩone. God is faithful. Amen. All the time. Amen. Thank you so much Nyahururu for the love. Kũrĩa twararĩte nĩ tũkuga. Na nĩ ũkũhe icio. Icio ndĩnacio nyingĩ takĩ. Tabore ngima ya Spencer very fast. Ngima njega nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Ngima ĩragũcanjamũra ũkaigua wega na ũkagĩa na mwĩrĩ wĩna hinya. Nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Nĩ raithi mũno kũruga na nĩ ngima ya white. Yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nayo. Wathiĩ ĩtia mũtu wa ngima wa Spencer. Spencer Premium tondũ wĩ premium taniĩ nawe.